Hamjambo, oro rĩngĩ nĩndacokereria tata wanyu wa Ngogoyo Eunice Nyambura N nĩndacokereria rĩngĩ nĩgetha tũtuĩke a kwaranĩria. Ũmũthĩ ndĩrenda kwarĩrĩria ũhoro wa kĩ? Ndĩrenda kwarĩrĩria ũhoro wa ndamũrano ya andũ akũrũ over 50 years gũthiĩ na mbere, na tondũ ona anake nĩndĩrona kũrĩ andũ aingĩ mũno mararemererwo, mũndũ akinyia mĩaka 30 ũkona nĩaremererwo nĩ ndamũrano, nĩ andũ aingĩ mũno manjũrĩtie nĩkĩĩ kĩrathiĩ na mbere, na andũ aingĩ mũno makanjĩra maũndũ maya nĩmagiĩte andũ aingĩ mũno, ona ta rĩu ndakorwo ndaria na thimũ ya mũndũ ũranjũria ũhoro wa ndamũrano. Ũcio nĩguo ndĩrenda kwarĩrĩria ũhoro wa ndamũrano ya andũ akũrũ kana andũ mĩaka yao ĩthiangĩte. Nĩ maũndũ marĩkũ wagĩrĩirwo nĩ gwĩka kana nĩ maũndũ marĩkũ macũngagĩrĩria mũndũ mĩaka yakinya handũ hangĩ akaremwo nĩ ndamũrano? Koguo ndũkae gũthenga hau nĩgetha ũthikĩrĩrie nginya tũrĩkĩrĩrie, nĩgetha ũmenye ũngĩkorwo wĩna thĩna ta ũyũ rĩ, ũngĩhota gũteithĩka na njĩra ĩrĩkũ, ũngĩhota gũcaria kĩhonia kũ kana nĩ kũ ũngĩhota gũteng'era nĩgetha ũtuĩke wa gũteithĩka. Ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ndĩrenda kwarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩmũririkanie maita maingĩ mũndũ angĩthiĩ o ũrĩa mĩaka ĩrathiĩ noguo mũndũ nake athiaga ĩkaga atĩa, noguo libido yake ĩthiaga ĩkĩ-decrease, ĩikũrũkaga ĩgĩcoka na thĩ. Koguo ndũkae gũthenga hau, ndũkae kũnyenye mĩtambo, nĩgetha tũtuĩke a gũthikĩrĩria, nĩgetha tũtuĩke a kũmenya ũrĩa mũndũ akinya mĩaka ĩyo rĩ agĩrĩirwo nĩ gwĩka. Ĩtĩkĩrai gũtwarana naniĩ nginya tũrĩkĩrĩrie, na ndũkariganĩrwo nĩ gũ-share, kũreki na gũ-subscribe thĩinĩ wa channel yakwa. Ũcoke ũteng'ere kũrĩa kwa YouTube, ndĩna channel ĩretwo Pendo TV, ĩyo ndehaga tabarĩra ici na rũthiomi rwa Gĩthweri kũrĩ arĩa mataiguaga rũthiomi rũrũ ndĩraria. Nawe wĩna thĩna wa erectile dysfunction ndũkagia, wĩna thĩna wa arthritis, wĩna thĩna wa low libido, wĩna thĩna wa pressure, cukari, Grass International tũmũreheire ndawa iria cituĩkĩte ũteithio mũnene kũrĩ andũ aingĩ, na ngakena mũno nĩ tondũ wa feedback ĩrĩa ndĩraheo nĩ andũ nĩmateithĩkĩte, andũ aingĩ nĩmateithĩkĩte, na ici ciranyuo nĩ andũ othe, atumia, athuri, gũtirĩ mũndũ ũtangĩhũthĩra ndawa ici. So we wĩna thĩna ta ũyũ rĩ, we mũtumia wĩ hau na nĩũrenda gũthiĩ kũruta fibroids, ndũgathiĩ kũruta fibroids, kwĩna ndawa iria cigũgũteithĩrĩria. So mũigue mwĩ mũciĩ, mũigue mwĩ karibu, mũcoke mũhihinye gakengere nĩgetha ndekĩra video ĩgagũkinyĩra na njĩra ya naihenya. Karibuni sana. Nĩnyitĩte thimũ nyingĩ, nganyita message nyingĩ kũrĩ athuri, mũthuri akanjĩra atĩ niĩ nĩgetha mũtĩ wakwa ũkĩre rĩ, nĩnjikaraga mũno mũno nĩndutagĩra wĩra mũnene mũno nĩgetha mũtĩ wakwa wĩke atĩ, mũtĩ wakwa ũkĩre. Koguo ũndũ ũrĩa mũndũ aragĩrĩire kũmaanisha nĩ atĩrĩrĩ, we rĩ nĩahurutagĩra kahinda karaihu mũno, na ndĩmwĩraga ũngĩringithania mwanake wa mĩaka kĩbao na ũringithanie na mũthuri wa mĩaka 50 kana mĩaka 60 rĩ, andũ aya nĩ andũ erĩ different mũno, matikoragwo mekĩte atĩ, matikoragwo mahanaine, unless wĩna hinya mũnene mũno, no andũ aya nĩ marĩ ũtiganu mũnene mũno, tondũ matingĩruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Ũrĩa mũndũrũme wa mĩaka 20 kana 25 angĩkenerera ndamũrano rĩ, tiguo mũthuri wa mĩaka 50, 60 angĩkenerera ndamũrano. Ũndũ wa mbere ngwenda gũkwĩra nĩ atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ ũgĩkũraga rĩ, wakinyia mĩaka 30 rĩ, testosterone yaku nĩthiaga ĩka-decrease, libido yaku nĩthiaga ĩkĩ-decrease, na nĩguo ndĩmwĩraga atĩrĩrĩ, wĩ mwĩthĩ ta kũngũĩra ndamũrano na wĩkane ũrĩa kwahota, ũmĩkenerere biũ, ũmĩcangamũkĩre biũ, nĩ tondũ wa rĩrĩ, nĩ harĩ handũ hagakinya ũrĩa wacangamũkagĩra ũkarigwo nĩkĩĩ gĩathire na mbere, na ti atĩ nĩ kũrwara ũrwarĩte, no maita maingĩ nĩ ũkoraga o ũrĩa ũrathiĩ ũgĩkũraga rĩ, ũkona testosterone nĩyathiĩ ĩkĩ-decrease. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. O ũrĩa ũrathiĩ ũgĩkũraga, testosterone nĩthiaga ĩkĩ-decrease, ũkona ũrokagĩra na ihenya mũno nginya ũtahurutĩirwo. Rĩu thaa ici no ũnyitanyitirwo, ũmoyo, ũhihinyo, wĩkwo atĩa, ũhurutĩrwo, nginya wĩke atĩa, nginya mũtĩ wĩhande. Nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ tondũ wa mĩaka. Andũ aingĩ meciragia ũũ nĩ mũrimũ, maita maingĩ nĩngwenda kũmwĩra ti mũrimũ ũkoragwo ũrĩ ho, aingĩ ma-affectagwo nĩ kĩndũ gĩtagwo age, mĩaka. So wona nĩ hakinya haha nĩgetha ndũkae gũkorwo na thĩna mũnene ũũ rĩ, kĩndũ kĩrĩa kĩngĩgũteithia nĩ kĩ? Kĩndũ kĩrĩa kĩngĩgũteithia nĩ ũtuĩke mũrata mũnene mũno wa kĩndũ gĩtagwo foreplay. Nĩ tondũ wa kĩ? Hĩndĩ ĩrĩa watuĩka mũrata mũnene wa kĩndũ gĩtagwo foreplay, tondũ ĩyo nĩyo ĩngĩgũteithia mũno, ũga-spend ihinda rĩaku inene harĩ kĩ? Harĩ kũhutahutania, harĩ gũkissana, gwĩka maũndũ maya, ũga-spend ihinda rĩaku inene, ũga-take time yaku nene kũrĩ ũndũ ũrĩkũ? Kũrĩ ũndũ ũyũ. Ũcio nĩguo ũngĩgwĩka atĩa? Ũcio nĩguo ũngĩgũteithĩrĩria.
spend a lot of time undu-ini uriku undu-ini wa kuhutania wa guthakania muteki kahinda kanene mwikete muteithanie ucio niguo undu uria ungiguteithiria wi mundurume ongikorwo ni ukinyite handu libido yaku igacoka thi ongikorwo miaka ni irakuhinyiriria tuika murata wa kindu gitagwo foreplay niyo ni njaragia uhoro wayo muno foreplay ni njaragia uhoro wayo muno nagasisitiza muno tondu iyo no ingihota gwikate iyo no ingihota guguteithia nigetha uhote gukenerera ndamurano wega no riu inyu andu aingiri we wendaga guka wikite ate urugite thiini takiura withambire gutingihoteka ukuruga thiini withambire na gutiri gwithamba ugwithamba ukuma uria na giko ni tondu waki ndungihota gutubira wega tondu waki muti utakirugamite muti utakiri urehanda ugwitubira atia tondu kuri amwe me miti mihohu ni utinde unyitiriire na ti kwenda ni mirimu uya winayo kana ni miaka iria winayo irathi ikiafectaga kiiga giaku kana igathi ikiafectaga muti waku ugathi ugikaga ati ugathi ukiagaga hinya o uria mwiri waku uthiaga ukiagaga hinya ri ukona wari mwithi ni urathi ugakura next year ndugakorwo hana uhana no urathi ugikuraga o uria urathi ugikuraga naguo muti waku noguo uthiaga ukiagaga hinya undu ucio ungi ni gwenda kumwira atiriri maundu mamwe ri marehagwo ni kindu gitagwo ati ni kindu gitagwo mirimu turariria uhoro wa ndamurano na mundu ina miaka kuma 50 guthi na iguru maundu mamwe ni marehagwo ni kindu gitagwo mirimu tondu riu ri ni ukirwarire pressure ni utwarire sukari thakame yaku ri ni irakugia koguo thakame na mwiriri waku ndirahota kupampa na njira ĩrĩa yagĩrĩire ni urwarire kindu gitagwo cukari warwara cukari umenye undu wa mbere mundu mekire wa cukari na guku ni kwagaga megutha mana guku so ndamurano ya mundu mukuru ri ndukanathi na nikio wonaga athuri aingi mateng'eria tuiritu ni ukona mundu arakuhiuria ukaremwo ni ukona ni kaba wikarite uguo tondu wa riri ndamurano ya mundu wa miaka 30 ri ndungimiringithania na muthuri wa miaka 60 ni wathi ni woya kana kena miaka kibao kairitu kena miaka 25 kairitu gaka karakuhiuria ta birori ni ukuhota ndungihota muthako ucio ni tondu wa ki ni tondu mwiri waku ri uhana ri ndungiruta wira uria warutaga wi mwithi riu ni urathi ugikaga ti urathi ukiagaga hinya so umenye kindu kia mbere mirimu na medication ya mirimu mwe tondu pressure ni iri dawa iria inyuagirwo sukari ni dawa iria inyuagirwo ko ukona dawa ici muranywa ni cirekate ni cira affect libido yaku igacoka thi kana cika affect kindu gitagwo erection yaku ukona ndurokia ni tondu waki ni tondu wa dawa ici ni wacinyua muno ni ciamenyera mwiri koguo ukona ni cia affect libido yaku na cika affect kindu gitagwo atia cika affect kindu gitagwo erection yaku ukona ni urokagia wega na ukona ndurekate ukona ndurokia tariu ni mundu angihurira thimu yaku njuri horo wa dawa ndia nyamba kumuria njira wina miaka igana undu wa kere unjire kana wina pressure kana wina sukari kana wina murimu onomwe uraguthumbura tondu macio nimo maundu maria matumaga mundu akinyia miaka iyo ithiangite ukona ni arimo ni kindu gitagwo ndamurano undu ucio ungi ongikorwo mundu ni urenda miaka yaku ni mithiangu na ni urenda gukorwo wina kindu gitagwo ndamurano njega kana ndamurano ya miaka iyo winayo play safe intimacy safe sex ni tondu waki ni kuri andu mathiaga ni wathie ni waya kairitu gagutwarithia riu ri nginya na mutiri waku ri ni wikire ate ni ugona ni ukunika muti ni tondu waria ukigonyanirwo na nduri na hinya ucio wa gwika ati nduri na hinya ucio wa kugoyanio koguo ri ugukinya miaka iyo ri ni wega ku play safe sex nigetha wike ate nigetha uhote gu survive no riu weri wendaga guthie ni wathie na kairitu kanini ni wanyua dawa cia Viagra tondu gutiri kindu kiruta dawa cia Viagra ni wanyua blue pill hindi wanyua dawa icio cigeka ati cikambiriria kwambatiria thakame yaku ni ugugiukia yes ndiarega ni ugukia no the moment wokia umenye muti ucio kuhora ukoragwo wina thina munene muno no menye tondu miaka yaku no mithiangu ri thakame yaku ikwambiria gwika ati ikwambiria kuhura na gikiro kia iguru muno nikio urakora athuri amwe ni makwiriire rujingi ni makwiriire mikawa iku cia thoni o undu uria ungihotire gwika ati undu uria ungiatire kwa avoid ni wega o play safe sex nigetha ukorwo on the safe side so undu ucio ungigwenda kwaria ni uhoro wake ni ku prioritize kindu gitagwo foreplay otoguo ndamwira aya we oragwa ni wikara muno utegukia prioritize kindu gitagwo foreplay
uge na ihinda rĩega mũno rĩa gwĩka rĩa ku foreplay ĩka maũndũ macio mothe wa prioritize ũndũ ũcio nĩ ũkũhota enjoy ndamũrano yaku. Ta rĩu we ũranjũria ciũria ta ici rĩ, inyuĩ mũnjũragia ciũria ta ici rĩ, nĩ ũkoragwo na kahinda ga gũthaka na mwendwa waku, nĩ mũkoragwo na kahinda ga gũteng'erithania nyũmba na mwendwa waku, tondũ rĩrĩa mũreka maũndũ macio rĩ, nĩguo naguo mwĩrĩ waku ũreka atĩ mwĩrĩ waku nĩ ũreka atĩ nĩ ũrokĩra, yani nĩ ũragĩa na desire cia kwenda gwĩka, nĩ ũragĩa na desire cia kwenda gwĩkana. No rĩu we ũraikara hau ndũrĩ na desire cia kwenda gwĩkana na nĩ ũrenda gũthiĩ kũingĩra harĩa, gũtingĩhoteka. Wĩna desire cia kwenda gwĩkana ndio, no ndũrĩ ũratuĩka prepared, tondũ o ta ũrĩa mũtumia a prepare na mũndũrũme nĩ agĩrĩirwo nĩ kũ prepare, ndũrĩ ũratuĩka prepared no nĩ ũrenda gũthiĩ kũingĩra harĩa. Amba take initiative ya gũtuĩka prepared. Watuĩka prepared wona waingĩra harĩa rĩ, nĩ ũkũhota enjoy kĩ, nĩ ũkwenda enjoy ndamũrano. Njoke ngũririkanie atĩ marathon ĩrĩa we ũngĩthiĩtio ĩngĩthio nĩ mũndũ wa mĩaka 30, aca andũ aya nĩ andũ erĩ tofauti, mũtingĩhota gũteng'era ihenya rĩmwe. We wĩ mũthuri rĩ, ũrateng'era ihenya rĩa kwengĩa, nĩ kwengĩa ũrengĩa, no nake ũyũ rĩ arateng'era ihenya rĩa kwenyera, nĩ gũthiĩ arathiĩ ihenya, arathiĩ rĩa kamũtĩ. So andũ erĩ mũtingĩhota gwĩka atĩ, mũtingĩhota gũtwarana. So ndamũrano ya mũndũ wĩikangĩte tũmĩaka rĩ, nĩ ndamũrano yagĩrĩirwo nĩ kũmenyererwo mũno. Ũngĩkorwo nĩ ũrenda kũmĩkenerera na kũmĩenjoy rĩ, onawe wĩ mũndũrũme we mwene we ũrenda ndamũrano ĩyo rĩ, no mũhaka take initiative na wĩke maũndũ marĩa mekĩte na wĩke maũndũ marĩa magĩrĩire. Ta rĩu nĩ ũrakora nĩ kũrĩ athuri marwaria mĩrimũ ya ngoro. Ũngĩkorwo nĩ warwaria mĩrimũ ya ngoro, nginya enjoy ndamũrano gũkorwo kũrĩ thĩna, tondũ thakame yambĩrĩria gũteng'era ĩteng'eraga ihenya mũno. Rĩu nĩwona nĩ gũkũrehera thĩna kĩ, nĩ gũkũrehera thĩna ngoro-inĩ yaku. So mũndũ wĩna mĩaka kuma 50 gũthiĩ na igũrũ rĩ, na nĩ ngenaga mũno nĩ tondũ arĩa manjĩraga atĩrĩ niĩ tũmĩaka twakwa nĩ tũtũ, ngwenda gũkwĩra atĩ mĩaka nĩ ĩkinyaga handũ. Wainaga nĩ ekaga atĩ, Wainaga nĩ eroragĩra, koguo no hakinye handũ ũkorwo tu you are just a spectator, nĩ kwĩrorera, gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũngĩhota gwĩka atĩa, gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũngĩhota gwĩka. Koguo ũngĩkorwo nĩ ũramenya mĩaka yaku nĩ mĩthiangu, please prioritize na kĩndũ gĩtagwo kĩ, foreplay. Ũka make sure foreplay nĩyo wekĩrĩra mũno, nĩgetha ũhote gwĩka atĩa, nĩgetha ũhote enjoy ndamũrano. Ũcoke ũmenye atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo mĩaka yaku nĩ mĩthiangu rĩ, ndũngĩhota gũkia immediate, no ũremwo ũtambĩte kũrutĩrwo wĩra wega, nĩ ũgũ take time ũtambĩte gũkia, no ũcio ti mũrimũ. Na ngwĩraga ũngĩkorwo nĩ ũrenda kũ boost libido yaku rĩ, no kũnjaria ũkũnjaria, nĩgetha tũmenye kĩhonia kĩrĩa kana ndawa iria ingĩkũnengera, nĩgetha ũhote gwĩka, nĩgetha ũhote kũ boost libido yaku. Na arĩa maranjũria kana ndĩ na ndawa cia kũraihia mũtĩ kana cia kũnenehia mũtĩ, icio ndikoragwo ndĩ nacio, tondũ ũguo nĩguo wakĩũmbirwo rĩ, ũmĩrĩria oro ũguo ũhana. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ngũkinyia hau, ngwĩciria nĩ wateithĩka we ũranjũria kĩũria kĩa ndamũrano ya andũ aged. Nĩ ndatarĩirie wega na ndĩramenya nĩ wanyita. Reke nginya hau hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, oro rĩngĩ ndĩmwĩre nĩ ndĩmwendete, ĩtĩkĩrai gũ like na gũ subscribe thĩinĩ wa channel ya Tata Wangũgũ, na wona weka ũguo rĩ, Ngai nĩ egũkũrathima. Mũgĩe na ũtukũ mwega. Shalom, shalom, shalom.